maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Atongoria na mũingĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtumia wa njamba ya wĩyathi Mukami Kimathi. President Ruto kwamũra komishoni ya gũthuthuria ikuũ cia Shakahola. Mũtongoria wa president wa kana Uhuru Kenyatta kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũharagana. Kehoka ni watinda wina muthenya mwega muthenya uyu wa Friday na gakunyita ugeni methenite ya mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tukakena nĩ gũkorwo twĩ nawe nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda mũtauri witũ na njĩra ya ciko na wagĩrĩ wa macharia njĩtagwo Ken wa Kuraya. Niĩ njĩtagwo Jabi Wanjaũ tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa Mukami Kimathi mũtumia wa njorua ya wĩyathi Dedan Kimathi wa Ciuri. Ruto agathĩrĩirie Mukami nĩ ũcamba wake amu nĩ ũmwe wa njorua iria ciarĩ mũhari-inĩ wa mbere kũregana na ũnyabara wa mũkoroni. Atongoria angĩ arĩa matumĩte ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ hamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua na maminista Kithure Kindiki na Moses Kuria. Mase wadi wa Murithi nĩ ũratũhingũra gĩkuũ gĩkĩ na riboti ĩno. Gĩkuũ kĩa njorua ya wĩyathi Mukami Kimathi gĩcakaĩtwo nĩ atongoria kuma ikĩro itiganĩte. President William Ruto agĩtongoria na ndũmĩrĩri ya macakaya akiuga Mukami Kimathi aregumbĩte irema cia ũcamba amu arĩ mũbari-inĩ wa mbere kũregana na wathani wa mũkoroni. Mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya arĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee. Ugite Mukami ararũagĩrĩra iboto cia arĩa othe marũĩrĩire wĩyathi. Twĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ Mukami wa Kimathi njamba itũ niwe ũratũcokanagĩrĩria agatũririkania thakame ĩrĩa yaitĩkire andũ aitũ makĩrũĩra wĩyathi na makĩrũĩra mĩgũnda yao. Twĩna kĩeha kĩnene atĩ itungati citũ iria ciarũĩre wĩyathi na matigari ma Njirũngi matũraga na thĩna mathikagwo tũburi twa mũingĩ rĩrĩa mĩgũnda ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhetwo ĩkenagia na itonga. Minister wa ugitĩri Kithure Kindiki ugite ũcamba wa Mukami ũgũtũra ũririkanagia mũingĩ mabinda maritũ ma bũrũri ũkĩrũĩrĩra wĩyathi. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula mũtambo-inĩ wa Twitter acakaĩte Mukami akiuga Mukami ararĩ mũrũĩrĩri wa iboto cia aingĩ na njamba ya wĩyathi. Angĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ Minister wa Wonjoria Moses Kuria, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau na mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara. Hindi na wĩtĩkio atĩ tũngĩrutĩra biũ twĩta bũrũri na tũtatongoria no tũthiĩ kũrĩa kamĩtĩ na tuhote kuona harĩa Kimathi athikĩtwo tũmũthikũrie mathiko maya magakorwo na mathandũkũ merĩ rĩa Dedan Kimathi na rĩa Mukami. Ngũria family ya mami witũ Mukami meyũmĩrĩrie twĩnao karũgendo gaka ga kũharĩria mathiko twĩnao nginya tũmũhurũkie. No tuge ati kĩrĩa aratũiretagia rĩ nĩonio harĩa mwĩrĩ wa mũthuriwe wathikirwo kana heo mahĩndĩ macio agathike. Ona ithuĩ no tũrie tũngĩheo mahĩndĩ macio no tũmathike na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mukami nĩ mũtumia wa njamba ya wĩyathi Dedan Kimathi na arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 96. Mũnini wa President ugĩte thirikari nĩ ĩkũrũgamĩrĩra mĩbango yothe ya kũbarĩria mathiko ma Mukami. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Murithi. Aikari a itũra rĩa Sasumwa Dam mwena wa Jabi nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte Mukami wa Kimathi ta mũndũ ũrarĩ mũtana na ũrendete andũ na ũrerutanagĩria mũno kũrehe ũkũria itũra-inĩ rĩu. Marĩtia thutha wa kwamũkĩra ndeto cia gĩkuũ gĩake makĩũria thirikari gũtigĩrĩra wĩrutĩri na ngumo ya Mukami harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi itikũrĩra thĩ thutha wake gũthikwo. Angige Wanyamuno ina riboti. Bũrũri ũkĩamũkĩra riboti ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũtumia wa njamba ya kũrũĩra wĩyathi Mukami Kimathi, aikari itũra rĩa Sasumwa Dam mwena wa Jabi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩo moĩ kĩrĩa kĩamorĩra, makiuga Mukami nĩ arekũranĩire harĩ aikari aya kumana na mũikaranĩrie wake nao.
nĩ arakoragwo arĩ mbere mũno na kiugo kĩa Ngai na mwena wĩgiĩ itũũra naguo maitũ ngĩka kũrĩ mũndũ ũngĩmũruta mahĩtia tondũ maũndũ mothe nĩ aranyitanagĩra na andũ. Akoragwo ũmwe wa ngwatanĩro ya atumia hĩndĩ ĩrĩa twĩ kanitha-inĩ twathiĩ ngwatanĩro cia atumia ndatũrekagia okorwo nĩ contribution ĩrĩa twĩ nayo ndatũrekagia ona kũrĩte ũguo ndarĩ uga atĩ arekerwo tondũ nĩ mũkũrũ no athiaga tarĩ mũndũ mwĩthĩ. Koguo maitũ nĩ mwĩrĩ ũrakũrĩte no meciria-inĩ make na ngoro yake ĩkoretwo ya wĩthĩ-inĩ. Tũkĩrire twĩ atĩ tũrathiĩ kuonana na maitũ kũrĩa Nairobi na twĩharĩria na tũingĩra ngari twerekeire kũrĩa mũciĩ wa Nairobi no rĩrĩa tuma ngari-inĩ nĩrĩo tũnyitirwo tũkinyĩirwo nĩ riboti na twĩrwo atĩ maitũ nĩarĩkĩtie gũtũtiga. Kũrĩa maitũ athomaga kanitha nĩguo ũcio gũtiarĩ na gwa gũthomera no rĩu maitũ nĩonire wega atwehe andũ a gwaka na agĩtwethera andũ a gwaka na tũgĩaka kanitha na nĩ atũteithĩtie mũno tondũ rĩrĩ ona thitima maitũ nĩ watũmĩre yũke. Maobitha a thirikari ya kaunti ya Nyandarua arĩa mekinyĩtie mũciĩ kwa Mũkami makiuga nĩ maratambũrĩte Mũkami gũkorwo gatagatĩ ka njamba cia bũrũri kumana na maũndũ marĩa areheire bũrũri ma itĩo na kũhanda magũrũ make harĩ kũregana na wĩyathi wa Nyakerũ noguo ngumo yake nĩ ĩbatiĩ nĩ kũgĩa na kĩririkano. Maũndũ macio mothe nĩ tũĩ history ĩrĩa maitũ atigĩte nĩ history ĩgũteithia bũrũri ũyũ njiarwa na njiarwa na ndĩkũra. Koguo ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno na ithuĩ tũrĩ andũ a Nyandarua twĩ na ũndũ wa gũkenerera tondũ ũyũ nĩ ũmwe witũ na maitũ nĩ akoretwo arĩ ũmwe witũ na thĩinĩ wa ibuku rĩa history nĩ agũkorwo arĩ na bathi nene mũno. Rĩu tũroria atĩrĩ rĩu tondũ nĩ agĩthiĩ rĩ legend yake rĩ ĩrĩa arendaga rĩ ĩgũtwarithio nũ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra marĩa arendaga nĩ gũthikũria kaburi ga Kĩmathi. Tũkwenda thirikari ĩikare thĩ ĩcirie tondũ wa kĩrĩro kĩu maitũ aratũrĩte nakĩo mĩaka ĩyo yothe gĩkinye mũico athikũri onokorwo nĩ akua tũmathike hamwe na mũtumia wake. Mbica ici cia kĩririkano iria iranyita mũndũ ũgeni waingĩra gũkũ kwa Mũkami nĩcio rĩu itigĩtwo ikĩgana ng'ano cia thabarĩ ya Mũkami na mũthuriwe Dedan Kĩmathi harĩ kũrũĩra mbara ya wĩyathi ũndũ ũmwe na itĩo iria iramũteithĩtie na kũmũkinyia ngathĩ cia igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩu nĩ ingiuga nyũmba ĩno ya maitũ witũ maitũ nĩ amautĩte gwĩkania na andũ na gũtuĩka andũ atana na kwenda andũ nĩ ũrĩa ingĩhoya Ngai amateithie legacy ya maitũ ndĩkore maikare ũguo manyitanĩte wega na mendete andũ. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. President William Ruto nĩ ombĩte kamĩtĩ igĩrĩ cia gũthuthuria ikuũ cia Shakahola, imwe ĩrĩ ya gũthuthuria ũhoro wa ikuũ na ĩngĩ ya gũthuthuria na kwendekithia ũrĩa mathomo ma wĩtĩkio mũgomu mangĩrigĩrĩrio. Ihinda-inĩ o rĩu nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ kũhurũka gũtigĩrĩra ũndũ ta ũyũ ndũgecokera rĩngĩ. Gathoni wa Njihia nĩwe wĩna riboti ĩno. President William Ruto ombĩte kamĩtĩ igĩrĩ iria igũtungata ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 igĩrĩ-inĩ rĩa gũcokia mwerekera mathomo-inĩ ma wĩtĩkia ũndũ ũmwe na gũthuthuria ngero ya Shakahola kũrĩa andũ makuire kumana na mathomo mogomu ma wĩtĩkia mũrũrũ. Kamĩtĩ ya mbere ya gũthuthuria ngero ya Shakahola ĩgũtongorio nĩ mũcirithania Jesse Lesit na ĩgũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa hamwe na mangĩ gũthuthuria ikuũ na kũnyamario kwa andũ na arũmĩrĩri a kanitha wa Good News International arĩa manyitire itemi na makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ kuoerwo na mathenya marĩa marĩho marĩa macangĩire ngero ĩno gũkinyanĩrio. Lesit egũteithĩrĩrio nĩ amemba Ndagĩtarĩ Frank Jega, mũcirithania Mary Muhanji, Eric Gumbo, Bishop Catherine Muhatia, Ndagĩtarĩ Jonathan Lodompui, Wanyama Musiambo na Albert Musasia. Kamĩtĩ ya kerĩ ĩgũtongorio nĩ Mutava Musimi, rungu rwake arĩa amemba Mark Kariuki, Ali Rop, Archbishop Morris Muhatia, Judy Thongori, Ndagĩtarĩ Alphonse Kanga, Philip Kitoto na Ndagĩtarĩ Faridun Abdalla.
Kamiti ino igukorwo na wigiriki wa guthurima makanitha niguo kumenya mathenya maria mariho magutuma andu amwe matindikiriria andu witikiini mwogomu uria uratwaririire andu amwe gukua. Ihinda-ini riu kamiti ino netanyitwo kuheana mendekithia ma makinya maria magirirwo ni gutacukio niguo kuhingiriria aria magikorwo na itanya ria kwambiriria mathomo ma kuogomia muingi. Ihinda-ini riu nake minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki nieranire ati thirikari no iguthie na mbere na kwenjera maria mahanikire Shakahola riri mihango ya kuburia tufuri makiria erigirirwo gucokereria kiumia giukite. We will not stop at any length. Some of the measures are administrative. We have taken them. We have removed all those people who were in that area of responsibility. Not because we are condemning them, but we are asking them to stay out so that first we can establish what happened. Kindiki augite aria othe mekunyitikana na mahitia no muhaka maherithio kuringana na watho. We have zeroed in on second and third tier collaborators to the main perpetrators of the Shakahola massacre, and we will punish them. We will prosecute them with the worst crimes possible, including genocide and all forms of crimes and terrorism. But that is one form of accountability. Girifotra Inoro TV ejitago gathoni wajihia. President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta shukiirwo mahitia mugwanja ni mwaho uria wanreire kumuhagura ta mutongoria wa kiama kia Jubilee ukiuga ndakoretwo akionania utongoria wa kiama kiu. Mwaho ucio oigite kuma o mbere ya githurano kia mwaka muthiru President Uhuru ndari aheana mwerekera wa Jubilee na ona maumirira amatongirie ndamaheaga macokio riu makiuga Uhuru agitigire kiama kiu gukinyereria ngwataniro-ini ya Azimio. Haron Njoroge wa Maina ni aramurika makinya ma kuhaguka kwa utongoria wa Uhuru Muigai wa Kenyatta kiama-ini kia Jubilee. Ndora tumucemanitie nao nene kuringana na mwaho wa kiama kia Jubilee uria uratongorio ni abunge Sabina Chege na Kanini Kega uria ugite President wa kana Uhuru Kenyatta ti mutongoria wa Jubilee rege igicaria mbere monire na utongoria wa Uhuru riari thutha wa githurano kinini gia kiamba kuria Jubilee yahotirwo ni UDA na ona mwerekera-ini wa githurano kinene ni gwakinyire handu ona gwakinya ni kurugama ihinda rĩa 2022 ugirikana January ya 2022 ni ndakorirwo ngiruta statement na ngiuga mutongoria witu ni ikarire muno ndaratura kiama gitu kana turathina kiama kia Jubilee ndaratura na kana kiama kia Jubilee rebrand kana gigwitwa atia na thutha wa Jubilee kunyitanira na ODM na Wiper ngwataniro-ini ya Azimio aria mombire mung'ethaniro mwahuyo wa Kanini na Sabina urauga Jubilee ni agire utongoria thiini wa Azimio twagire na gap tondu mundu uria ukaga thiini wa mishamanio ni muthuri ugwitwo Kioni ni ukaga ta Secretary General na Kioni tondu ndari thiini wa mbunge aroka akafuata uria aya mauga tiwe aroka kuga ithui kiama gitu turendona aroka agafuata uria roni Kalonzo no rero ni mundu gwitwo Raila Amolo Odinga hathara ya kwaga utongoria mwega kuma kuri Uhuru Kenyatta ta uria marauga ucungiriire kiama kiu kia Jubilee gukungirio warani ODM na Wiper thiini wa Azimio makigayana iturwa cia bunge gukoragwo kwina ite makiria 15 cia leadership ya bunge 10 ndora 15 ciothe ithiete na mwena wa ODM Wiper yo ire ite 3 kiria kigigithie na Wiper ithuĩ tukiaga giti kia Parliamentary Service Commission. Twariki hau ndi tuguka giti kia kindu gitagwo Commission of Revenue Allocation. Marwa mandikirwo ni nyuka vyo kuheo giti kiu. No tugikinya thiini wa floor of the house. Tondu minority leader no kirehaga communication. Arehire ritwa ria Fatuma Gedi nayo ODM ritwa ria brother ya Jacob Midiwo. Ona giturwa kia mubunge wa bunge ya Afrika ya irathiro mwahuyo urauga Kanini Kega ndangĩakionire angĩehokire utongoria wa Uhuru na nikio mwahuyo manyitanire na bunge a Mount Kenya UDA kumathira Kanini giturwa kiu
na hau ri tukiengeria kwariria mutongori witu tukimuna wa mbere tukora tucemanie nake tondu tumwire maundu maria turagerera na ti ati tutiamwarageria tukumuhurira thimu tukumwandikira message tukamwira cemania na Jumbi yaku tukwire maundu maria turaona na uria kurathii na mbere thiini wa bunge mutongoria witu ndacemanirie na ithu na tugigituika ta ciana cia nguriai tutari na mutongoria tutari na mundu tungirira. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina na twabe tuhamukanini ndugathie kuraihu nitugucokereria. Attention! If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru? Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487*3#. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Kabuni ya Roiro Mabati Factory niyo kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ ona andũ angĩ magakua ngoro. No ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens. Nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni. Na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no ũnyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ. Na no ũtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 8282 82 0701 82 82 82. Maxi, neda tekera, ili keva, neda tekera. Nindira mwera mwore, yo chanjo Maxi no kona ni sori. Ya tumia yete yo kiara. Boss, nyongera kama sara. 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50, iso na girima na manana. Mweli uone shilingi 54. Dukataga nyongera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Reke gwete. Ene kemuretha tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura broti na tuheo title na ihenya. Yes, ukaiga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tushara Royal Town Grid Towers na tuhorera thimo namba 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. Ucio pulitaro na ni kunyagiriro ni guthira kwira ni ekunyona Mwisho-ini riu ni eguthie kuria kumwagiriire. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. O rĩngĩ nĩ twacokereria. Ministry ya kigina ni erikithitie kwambĩrĩria magoti ma nyũmba kũrĩ a Kenya arĩa marĩkĩtwo mawĩra. Igoti rĩrĩ koragwo rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana kĩa mũcara na ke mũmwarĩki akaruta mũigana o ta ũcio. Ihinda-inĩ o rĩu ministry ya kigina yendekithĩtie kuongerera igoti rĩrĩa andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marengagwo kũrĩ arĩa marĩhagwo makĩria ma ciringi 500 kuma gĩcunjĩ kĩa 30 ginya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Maya no mamwe ma magoti marĩa thirikari yerĩkithĩtie budget-inĩ ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mĩbango yao. Harĩ magoti maya ma gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana marĩa thirikari yendekithĩtie kũrenga andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩrĩte igoti rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ arĩa mahĩtũkĩte ikĩro cia kwĩgwatĩra nyũmba ici cia thogora wa thĩ marĩkoragwo na mweke wa kũgũra nyũmba makĩhũthĩra kĩgĩna kĩu, no kĩgĩna kĩa arĩa matakinyanĩirie ikĩro kĩrĩtwaragwo rũhonge-inĩ rwa mũthithũ wa mbeca cia ũkũrũ-inĩ. Igoti rĩrĩ ona kũrĩ ũguo kũringana na mendekithia maya rĩtiagĩrĩirwo gũkĩria ciringi 5,000 o mweri kuma kũrĩ mwandĩkwo ũmwe. Endia arĩa mararehe thimũ cia kwendia kuma nja wa bũrũri marĩrĩhaga igoti rĩa 10 harĩ igana rĩrĩ nacio indo cia ũthaka ta njuĩrĩ mũthemba wa wigi, nderu cia maigĩrĩra, butu na ngobe ũndũ ũmwe na ndwara cia maigĩrĩra cikendekithĩrio kuongererwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana. Arĩa mararehe rangi wa kũhaka nyũmba kuma nja wa bũrũri marĩrĩhaga igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Angĩ arĩa matanyĩtwo kũnyitwo nĩ neti ya igoti nĩ arĩa marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na makĩria arĩa manyitanagĩra na kambuni kwendia indo itiganĩte na aya mendekithĩirio igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Mendekithia maya rĩu matemanĩtio bunge-inĩ magĩetererwo gũcirĩrwo nĩ ambunge na wona mahĩtũkio mekĩrwo kĩrore nĩ president nĩguo matuĩke watho ũrĩa ũgũtereba ũngania wa magoti mwaka-inĩ wa 2023 mwaka wa 2024. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven ni rekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Hostep Holdings Limited turakurehera offer targetigithia Valley View Phase 2 50 by 100 tugakorera na thogora wa 699 tu. Brotishi chimwe na wade ya Kikuyu o kilomita 1.5 kuma barabara-ini nene ya Thogoto Mutarakwa Road. Goko ni kundu kwina mai, thitima, mabarabara ma kiriu na all social amenities. Na brotishi ndukariganirwo ciina ready title deeds. Tucerere ofisi-ini citu mwena wa Kikuyu wa Amba House, Kamango Thaithi Arcade na ningi mwena wa Limuru stage ni ya gari. Na ningi no tuhurire thimu niyo 0742 777 444. Hostep Holdings Limited, your genuine property solution. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Niwe iguite ciĩgie Kenya Airlift Program, mubango uria uteithagiriria aruto ago Kenya gwika kothi itiganite cia masters kuria USA. Niguo wetikirike no muhaka ukorwo na second class division hari undergraduate major o yothe. Kwiyandikithia cerera rurenda rwitu www.kenyaairliftprogram.com kana uhure thimu 0721-263-977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Na andu ingi maratunywo indo ni kurigwo indo iria baba wao ari nacio, iria nyina ari nacio, iria muthuri wake ari nacio. Ni wega ukambiriria gukorwo ukimenya roho ati ari mena roho ati Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Na tuthie mwekwe nginya iharo-ini citu na tutanamba guthi haro-ini. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo JNL ni kiranire uhotani wa timu cia kaunti ino mathako-ini ma kaunti iyo. Mathako ma kaunti ya mathako ma Kisa maria marathakagirwo kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Kaunti ya Machakos irahotanire ikombe kenda. Elizabeth Muthike na uria ni mujumbe wa guthukio bunge-ini ya kaunti ino akiuga ni mekuongerera kigena kia mathako budget-ini ya mwaka ukite niguo kugacirithia mathako makiria. We cannot give them enough money, but we can guarantee that these people will earn a good job. Prisons, sasa nyinyi mmepata kazi. This county will promote you to the moon and back.
Kwa hiyo msiangalie hata nyuma. Kuna mahali tulijua mahali buttons zinafinywa. Tulikuta vitu tu. Makizungu mkuti. Tukatoa yote. And I am going to uproot anything that is going to stop Makueni from being the top. As members, we have a responsibility to ensure that we have the sports taken care of, even when we sit to deliberate on these budgets. So that is something we will take from the side of MCS and ensure that we have budget to support these young talents. Tukurikirikira muno wega thiini wa mathako mutaburuko-ini witu wa thaa ithatu hau niho turatirihira Twacokeria ngatho ni undu wa kurera mohoro ma Inoro hwaini mohoro mangi no na cihanda thaa ithatu urikane muthenya wa True Story kucemanio na cihanda thaa ithatu mutauritu na njira ciiko ni wa ngari wa macharia nie njitagwo Jabi wa Jau nigetwo Ken Wakra.